Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa tabarĩra ĩmwe wadi-inĩ ya Kaimbaga iria ikinyanĩirio nĩ ene kandarathi aya, abithaa mũnene thirikari-inĩ ya Gavana Badilisha Samuel Mwangi augĩte wũigĩrĩrĩki mũnene wao nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ kandarathi ona ĩmwe ya rĩera yarĩhwo na mbeca cia mũingĩ. Harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ aikari a Kaimbaga, Mwangi augĩte Gavana Badilisha nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ndururu ya mũingĩ ya kungio kũhĩtũkĩra gũkinyanĩria tabarĩra ici. Andũ a EACC tondũ nĩ tũthiĩte Nyĩrĩ maita merĩ matatũ nĩ makauga nĩ maroka nĩ moke rĩu Nyandarua tondũ Nyandarua rĩu kambuni iria cirenda kũrĩhwo na kambuni iria cirutĩte wĩra Nyandarua nyingĩ ciacio irutĩte wĩra mũru, nĩ moke rĩu twanjie kũnyita andũ tũkĩmatwaraga Nyĩrĩ nĩguo mbeca mũingĩ icoke thĩinĩ wa Nyandarua County. Tura request Gavana witũ akĩrĩha project ĩno ambe etie BQ tũke introduce kwe BQ acoke oke na mũcoro nĩgetha tũmenye thibitarĩ ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwakorwo dispensary kana yagĩrĩirwo gũkorwo health center nĩgetha tũmenye kĩwango kĩa thibitarĩ ĩno harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Hamwe na ũguo, Mwangi athingatĩte ene kandarathi kũhĩmbĩria mũtaratara wa gũkuruhania kamĩtĩ cia mũingĩ matũra-inĩ harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici thutha wa mũingĩ gũteta atĩ ene kandarathi makoretwo magĩkinyanĩria tabarĩra ici mategũkuruhania wĩra-inĩ wao. Ũcio twakora wa polytechnic wa DOMS no twĩhoe thirikari ya kaunti ya Nyandarua mũndũ wothe ũraka mũradi handũ agekĩra kĩbaũ harĩa barabara-inĩ tũkamenya mũradi ũcio ũrahũthĩra ciringi mirioni 5 ũrakwo nĩ ng'ania wa ng'ania na engineer nĩ ng'ania atĩ ona ũgĩthiĩ obici ya mũndũ nĩ wamenya wathiĩ ũkore thĩinĩ wa obici yake na tũkamenya mũradi ũrahũthĩra mbeca cigana. Ũngĩhoya mũgathe His Excellency twambe tũmenye BQ na letter of award ũrĩa gwathire tondũ thibitarĩ ĩno ti ndĩkĩrĩru o ta ũrĩa mũgũikia maitho mũkona waya cia thitima cirĩ o hanging ndĩrĩ yekwo ũhoro wa plumbing, ũguo no tũ request thibitarĩ ĩno contractor ndakambe kũrĩhwo o kinya akarĩkĩrĩria wĩra wake na ũkorwo wĩ wĩra mũtheru. Imwe cia tabarĩra iria Mwangi athũrimĩte nĩ hamwe na tabarĩra cia maĩ, tabarĩra cia thibitarĩ o hamwe na thukuru iria nyiti itemi o hamwe na aikari matetete itikinyanĩirio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.